Ayo, it's a boy. Mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa onanagia Baby Top, nĩaroneka road show -inĩ ĩmwe agĩta mwendwa wake, ũrĩa nĩ njorua ya mũgithi Waithaka wa Jane, na makoneka makĩhĩmbanĩria, na ma fans magakorwo magĩkena mũno na magacangĩrĩa. Na nĩmokĩte bado comment section ta Jazz Jazz augĩte na Baby Top nacheka tu. Baby Top unacheka kaa Kenyatta. Baby T unapenda hivyo sana. The Lotus says it all. Wow, that's good. Nake Alicia Key augĩte ndaigire onakorwo no ũrĩa ũrĩhũraga kiss onakorwo no ya iru. We wĩrĩga kiss ta ĩno rĩ, sasa unacheka nini? She didn't see that coming. Nĩ makenire mũno nĩ kuona aya endwa erĩ makĩhĩmbanĩria.